Wanjirũ, haha tumĩte Kenyatta National Hospital, na twacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria kũrĩ andũ arĩa maikirie kanyamũ, ona arĩa marakoretwo makĩmũikĩria hau mbere, na Sally ngwĩciria no woe guoko wĩ hau. So tumĩte Kenyatta National Hospital, na Twathiĩ o mahinda mangĩ kuma rĩrĩa tuma studio, tũtinaikara tũcokire twathiĩ, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twagĩthiĩ na twahudumirwo, na nĩ onirwo nĩ specialist, tũkwambaga gũthiĩ gwĩ specialist, na arĩkia kuonwo nĩ specialist, na rĩu naweza nifungie hiyo kioo, iache kuingiza kelele please. Asante. So nĩ ono nĩ specialist nĩ tũkorire ndagĩtarĩ mwega mũno kũgerera my friend wĩ kũu wĩtagwo Viona na Viona Ngai witũ akũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũteithĩrĩria. Twathiĩ tuona ndagĩtarĩ na arora MRI iria Sally yuma nacio na atuĩka ti mũru mũno no nĩ atũmirwo ageke scan kũrĩa kũretwo atĩa? Koretwo sona ĩ tuma sona thaa ici gwĩka scan. Scan icio result nĩ cioima na tũgũtũmĩra ndagĩtarĩ rũciũ kĩroko nĩgetha atwĩre the way forward no twĩrirwo ndarĩ hatĩka-inĩ ti mũru ũguo. So tũgacokeria Ngai ngatho kũrĩ andũ arĩa mũkũrũmagĩrĩra na arĩa mũkwendaga kũmenya progress na twacokeria Ngai ngatho atĩ Sally ndarĩ hatĩka-inĩ mũno. Na koguo mũthenya wa rũciũ ndagĩtarĩ nĩ agatwĩra the way forward. Na kũrĩ andũ maraikara makĩnjũria bũrũri gũthire atĩa, nĩ athondekirwo, mũrabatara mbia cigana, kũrathiĩ atĩa. So macio mothe nĩ tũkamũhe mũthenya wa rũciũ. Na ũrĩa niĩ ngwendaga tu kũmwĩra nĩ atĩ Sally ndarĩ hatĩka-inĩ kũringana na MRI ĩrĩa arekĩtwo, na tondũ nĩ ekwo scan ya pelvic, nĩ ĩgakorwo ĩkĩonwo rũciũ nĩ ndagĩtarĩ, na nĩ tũgakorwo nĩ tũgakorwo tũkiuga the way forward. No rĩu rĩ, ndikũrekereria Sally ũguo ngũ have kũmwethera kũrĩa egũkoma tondũ na mena mũratawe actually e hau hau guoko. Ĩĩ mena mũratawe. Ndamũrekereria athiĩ Naivasha no tũkwame tondũ rũciũ no igua nĩ tũrabatara kũmenya ũrĩa ndagĩtarĩ akoiga. Na koguo rĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ ĩkũbidi marare na mũratawe nĩgetha at least tũhote rũciũ gũgĩthiĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. No nĩ ngakĩhũrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha magĩtũ advice the way forward. Na koguo mũrata wa Sally na Sally mekũ have kũrara, ngũbidi ndĩmethere kũndũ gwa kũrara, na koguo angĩkorwo no wende tũmwethere kũndũ gwa kũrara rĩ, Sally tahe namba yaku. 0769 0769 59 59 2036. 2036 0769 59 20 20 36. 36. Ngwĩciria no wikie kanyamũ hau nĩgetha tũkĩmethere gwa kũrara na Ngai nĩ egũkũrathima na hihi kanyamũ karĩa mekwo na ndigwĩciria makĩrĩ mararĩo na ranji, ũguo ũngĩikia kanyamũ kanini hau no no hote kũmethera kũrĩa mekũrara marĩ erĩ tondũ wona mainũka twahota ningĩ gũkamũbatara ningĩ kuma Naivasha, so ndona nĩ wega marare nĩgetha wĩra ũcio by rũciũ tũkorwo tũkĩmenya tũrarora nakũ. Na Ngai atĩ Wanyambura itabidi atafute nyumba kubwa, hii familia imekuwa ĩ rĩu korwo nyuma na handũ hanenanene ingĩamahotithia gũkoma na ta rĩu mũndũ ta Sally ndũngĩmwĩra akome gĩtĩ-inĩ cuarĩ tondũ nona nginya gũthiĩ no thĩna, no Ngai no mwĩhokeku. So tũgũkĩbidi tũmethere kũrĩa megũkoma na kĩrĩa mekũrĩa na nĩgetha mũthenya wa rũciũ tũroke kumagara gũthiĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa ndagĩtarĩ ekuga. Na kuma hau na Ngai nĩ mwĩhokeku by the way. Ĩĩ ndĩmũrie tũgũthiĩ Kenyatta o ĩyo mamu wao oigĩte, pastor nĩ ahoire na pastor Ngeruiya ũgeithĩke mũno. Pastor Ngeruiya kwanza nginya tuma kũu kũu twĩcona tũkiuma hau gate-inĩ he mũndũ anengera prayer request. Rĩu koguo nĩ tũgũkĩaria icio na thengiũ na kũrĩ andũ arĩa megũgĩthiĩ magĩtũgeithagia kũu tondũ nĩ megũtuonete. May God bless you so much. So namba tũiga nĩ 0769 59 2036. 2036. Ũngĩkenda ũigie kanyamũ kanini hau nĩgetha tũkĩone gĩa gũkĩmethera kũrĩa megũkoma the better. Nĩ tũgũtigĩrĩra at least nĩmakĩona ha gũkoma na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rũciũ nĩ tũkamwĩra the way forward. So thank you so much. Tambe tũinũke thaa ici ũguo twĩ Uber-inĩ tũinũkĩte na mũciĩ no tũkĩrĩ na results moko-inĩ na ithuĩ tũtihota gũci analyze. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakũhe updates nĩgetha tũkĩmenye Sally. Kũrigitĩrwo kũ na ekũrigitwo nginya rĩ, nao ndarĩ hatĩka-inĩ. Ĩyo nĩyo riboti ya ica ikuhĩ. So God bless you so much, na mũkĩgĩa na mahinda mega. Ĩni, Ngai amũrathime.